niguo ndaiguire hatire mundu no ni ndiratia ni ndirahutio wa mbere thiini wakwa ri ni ndamenyire gutire na hinya wa majini kana ngoma irahutia tondu ndi mwana wa Ngai koguo hatire handu twina majini kana andu twitanitio na ngoma koguo he hinya wa Ngai urahutio ngi na hare ndahutagio muhia ri o uria ndirahutio ri niguo ndiraigua tari ruo ndiraninirwo tondu ruo ruria ndaturite na ruo ruo rwa mahira we mwega burori wa YouTube channel ya Muhia wa Maingi ngunyite ogeni muthenya wa umuthi njira Muhia wa Maingi and it's a beautiful day twacokereria guku mitambo-ini ni ngurikanagia kure guothe urerorera uri ukaigua wi karibu sana na iko hinite kure mbere gucemania na channel eno ugathie na mbere gu subscribe ko like oro hamwe na gushare video citu guku tugaga ni tuthikagiriria andu o mundu uri okahana na muthenya wa umuthi I have a special guest ni mundu ndarehete haha hindi ingi akoretwo agumeirwo ni murimu na ni akire na mathina maingi we tondu nginya mugongo wake ni wakire na mathina na thina wa spine agicoka tha ici aranjira ni arikitie kuhona na it's a testimony ndakiuga akorwo agiuka twaranirie akorwo ikumiriria wewe hau uragerera hi maundu mahinda maritu na we nginya we hau uragerera nginya murimu tutanathie na mbere ngurikana wi kambuni tunyitiriire imwe yacio Silver Bloom Real Estate na twina site visit kuria mwena wa Malindi Malindi bro cia Malindi turadia ciringi 80,000 ehu no wagura kashi na iko hindu na mbeca icio ciothe ukariha ciringi o deposit ya 20,000 ukariha 5,500 o mweri wakoke ni brot yaku taito cito ciumaga wiki ithatu kuma arikia kuriha na rotation cia muigana wa 50 by 100 itikire tuceha mwena wa Ruiru na wakinya uhure namba cia office nigetha ukoke heo direction ni 0757 005 000 riu jisekirete ko tukigithio ni mugani witu atwire kure umite kana gwi thayo uhoro waku Mr Steve ni mwega bana Muhia abogeithie mwiroreri haria ni ndakugeithia mwiroreri wa YouTube ya Muhia wa Maingi channel njitagwo Steve Jacob na ndi muhonoku ndi muhere mehia na ngaigua kwambararia ritwa ria Jehova ni tondu wa kunginyaniria mahinda maya ngamenya aingi ni mathiete nie ndiho na ngamenya ni undu wa tha ciake koguo ngagwacera Ngai undu ucio ona ni tondu wa gucoka thiini wa channel ino ringi ngakumia Ngai tondu wa undu ucio. Wow, amen. How have you been? I've been well. The Lord have been so good to me. Turanirwo ndwari ni twagitiganire ejeheire muno igutindikite na ngitigo gika launching ne ndekire launching na kiona tufia tunini ni ndandaga gugithie India no mbeca citionekire tondu Ngai ari na mubango ungi endaga kunjiguira tha ndiamenyaga Ngai ari na mubango wa kuhonia we mwenyewe actually thutha wa launching mbeca iria tuonire ni ndagithiangire thibitari na ngigerania na thibitari iria ciothe iria mundu angihota guthie iria ndahotithirio na mbeca iria ciakwa iria ciahotithirie unfortunately ndiahoneire kou na nikio ndirahoyaga ihinda na riko no nyone ihinda ria guka kuruta uira njuge mbeca ciaga thibitari ciarema andu maremwo Ngai ni ahotaga kuhonania na nikio ndoka na uira wow tano ni ndi muhoni ugo ranyona hau yes mugongo no watigire gwika uria mugongo no warikana hindi wenge ndakoragwo na mai mahiu na mucibi no mothe ndirahota gucera cera uguo na ndahota kuinera Ngai na kumutungatira in fact ndina kioneki kieru kia maundu ndenda gwikira Ngai tondu hindikitie kuhona na ndoka kwira andu ni kuri Ngai uhonanagia ni kuri Ngai ugaruraga muturire wa mundu tondu Biblia yugaga atiriri mauru maria thingu ni maingi maria mamakoraga no Jehova ni amahaturaga kuri mo mothe koguo ndina gikeno na ndina uira umuthi na ti uira wa kuhambatiria ti uira wa gwiciriria ti uira wa gwetherera ni ati ona aria manjui na manjui ni manidi hota guikara uguo I remember ni undu wa thina ucio wa spine koguo ndina uira muraihu muno na mutamburuku ni tondu wa maundu maria guoko kwa Jehova kunjikire yes let me take you back no akokejera ati no arikirie kuhona miraculously but no people of nowadays marenda miracles marona na makahutia how did it happen? What happened? Take us through the journey briefly. Yeah, actually, ni ndi mundu mwe wendete mahoya muno na mahoya na irio ciakwa. Na ndina ministry iretanio na ritwa mahoya. Tondu mahoya ni monyonete mamomuraga ithingo. Na mahinda mamuraga thingo. Uria gwathire ri ni wa mbere ndurite ngomete mugeka-ini thi gugu ni thiini wa miaka 3 ndingirahotire gukoma urire-ini ndingirahotire gukoma giti-ini no niguo kinyire handu ngira mwathani riu nino gire gukoma mugeka-ini tondu ndakomaga thi mugeka-ini ndio ndio nguhota gwitamburukia wega no ndi urire-ini ri mugongo wakwa ndurenda handu ngwikunja ni ngugoca Ngai tondu ni utuko mune ndaimireirwo
na ngĩigua ngĩona kĩoneki ngĩona tarĩ guoko kwa mũndũ ndĩraigua kũra ndiũka nĩ ũrĩa wakorwo hingĩte maitho kaigua mũndũ arĩ gũkuhĩrĩria ũguo kaigua ga sense he mũndũ wa gũkuhĩrĩria niĩ ngĩigua tarĩ guoko ngĩigua tarĩ mũndũ ũrahutia ngĩcoka ngĩhingũra maitho ndirĩ kĩndũ ndĩrona ngĩcoka ngĩkoma ũtukũ ũcio ndikariganĩrwo kwarĩ Wednesday ĩmwe kwarĩ thaa thita na ndagĩka cigana ona cia ũtukũ nĩguo ndaiguire guoko gwatambũrũka ngĩigua rĩu nĩ ndahutio na nĩ guoko kũrahutia na ngĩigua ngĩtindĩkwo ndageria gwetha rĩ ndakĩmenya ndĩ mũgeka-inĩ na ũkĩririkane mama hĩndĩ ĩyo nĩ akĩũrĩte ndakĩrĩ kuo koguo ndirabatara kũmenya kana nĩ mama hau nĩ ndĩkwĩra kana nĩ acokire Ngai no mwega ndaigua ta ndĩrahutio nĩ mũndũ nĩguo ndaiguire hatirĩ mũndũ no nĩ ndĩrahutio wa mbere thĩinĩ wakwa rĩ nĩ ndamenyire gũtirĩ na hinya wa majini kana ngoma irahutia tondũ ndĩ mwana wa Ngai koguo hatirĩ handũ twĩna majini kana andũ twĩtanĩtio na ngoma koguo he hinya wa Ngai ũrahutio ũngĩ na harĩa ndahutagio mũhĩa rĩ o ũrĩa ndĩrahutio rĩ nĩguo ndĩraigua tarĩ ruo ndĩraninĩrwo tondũ ruo rũrĩa ndĩratũrĩte nĩ ruo rwa mahira tondũ maigĩte nĩ disc ĩkomeire na mwena ũyũ wa left na rĩu nĩ affectĩte kũgũrũ gũkũ guothe ngagĩa na thĩna ũngĩ wĩtagwo kwĩna nathi ho ĩtagwo ndiraririkana ũrĩa ĩtagwo no ĩ-affectaga kũgũrũ guothe koguo ndũkũhota kuoka wega ndũkũhota gũikara thĩ na mwena koguo njikarĩro ya mwena ũyũ na binda gũikara ta mũndũ wĩna ihũha ũikara na thende ĩmwe we nĩ ũrĩ hoti wa kũgweta maũndũ mangĩ rĩmwe nĩ nemagwo nĩ kũgweta no nĩ mega tondũ Ngai wa mombire na nĩ Ngai ũrĩtĩte ũguo kana nĩwe wecirĩria kũgweta gũtuĩkaga atĩrĩrĩ kwĩragwo Gĩkũyũ nĩkĩ director nĩ kwĩragwo Gĩkũyũ nĩho ũrathonia rĩu nĩwe wakĩgweta nĩ aremaga gũikarĩka tondũ ibati okĩte rĩtwa rĩa kũriganĩrwo nĩ sciatic nerve ya-affectaga kũgũrũ guothe ngaremwo nĩ gũthiĩ ona kĩhiko nĩ kĩngĩrathiire ũguo gĩkĩrehe thĩna tondũ wakĩmenya mũgongo warehe thĩna rĩu no wamenya mbara ĩngĩ nginya ya ũtukũ ndĩrũĩkaga nĩ mbara ĩrĩkũ kwĩ mbara irũagwo nĩ mũthuri na mũtumia no ti mbara cia ruo cia gĩkeno gwĩ mbara cia gĩkeno nĩ ũkũremwo kũinĩria ũgakĩremwo nĩ maũndũ macio no anyita rĩtwa rĩa Ngai rĩrogo ũkaremwo nĩ maũndũ macio nĩnjũĩ hau hau nĩ tũkarenga Ngai nĩ mwĩhokeku ĩyo nĩ yaremete mĩaka ĩrĩ na maũndũ marĩa arũme mekaga atĩ tondũ matirathi na atumia rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno mekaga ndanaiguaga gũkamanga atĩa maũndũ macio niĩ ndiekire no tikĩo gĩtũmire mũtumia ũrĩ gwĩka atĩa kũremwo nĩ wĩra tikĩo gĩatũmire no nĩ ndigaga orire nĩkĩ ambĩte gũthiĩ nĩkĩ nakorwo nĩkĩo ambĩte gũthiĩ nĩkĩ tondũ nĩ gwakinyaga hĩndĩ ĩyo ngakĩremwo nĩ ũhoro ona mũndũ ũyũ akĩenda mũndũ ũcio nĩ areha thĩna ũndũ ũyũ ũngĩ nĩ waremaga Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ ũmũthĩ ũyũ angĩcoka Ngai arogocwo maũndũ no magĩrĩre kerũ no gũkumia ingĩkumia Ngai nĩguo no anyita koguo ndĩra capitalize mũno na hau no it's good it's the story I love stories no rĩrĩ andũ arĩa arwaru mũgongo mũtigũtũra ũguo Ngai nĩ aroka kũmũririkana andũ arĩa makomete thibitarĩ na andũ arĩa mena mĩrimũ by the way Ngai nĩ aranjikũrũkĩria kĩheo gĩa kũhoera arwaru makahona tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndahutirio ndigũkũrĩkĩirie rĩ niĩ ndaiguire rĩu ndaikario thĩ ngĩũkĩra ndabocagwo gũkĩra na moko kaũndũ kahora mũno makĩria na hena gĩtĩ ndaigĩte hau gĩa kwĩnyitĩrĩra ngĩũkĩra ngwambararia rĩtwa rĩa Ngai tondũ niĩ njũkagĩra rĩu ta mũndũ wombũrwo nĩ rũhuho ũkĩraga hua o rĩmwe tondũ Ngai nĩ arĩkĩtie kũhonia na ngwĩciria arahonirie nginya mĩrimũ ĩngĩ ndarĩ mũrwaru itarĩ mũrwaru mũgongo maũndũ marĩa rĩ nĩ wĩtĩkio kana nĩ kwĩ mũndũ kuga nĩ hallucinations maya makuonio atĩ no iguo gĩtindĩko aca nĩ ndaiguire ngĩhutia tondũ rĩrĩ ũtukũ ũcio rĩ itanokĩre rĩ ndacokire ngĩona ningĩ ũtheri kũ ũtukũ nyũmba I mean ũtheri ũkuona kũ ndaona ngomete guo hingĩte maitho na ngĩigua mũgambo nĩ ndarĩkia gũkonia mũgongo thiĩ wĩre andũ akwa ndĩna hinya wa gwĩka maũndũ marĩa mũndũ wathe atangĩhota na hau noho ndacokire ngĩheo ndiuka nĩ kũnyitithania ndũmĩrĩri ĩyo ĩngĩ ndacokire ngĩheo mũgambo wahanaga atĩa tarĩ tũthi kahora ndaiguire mũgambo wa Gĩkũyũ wa mbere harĩ ũndũ njĩraga wa mũndũrũme kana amwe mũgambo ũrĩa ndaiguire rĩ wona mũrurumo wa marurume ma mbura mũgambo ũcio rĩ ndambire kũigua tarĩ marurume ngĩcoka ngĩambĩrĩria kũigua kamũgambo gaceke goka ngĩigua tarĩ marurume maragamba na gũtiarĩ na ishara ya mbura ngĩcoka ngĩigua tarĩ you know kamũgambo karaiga atĩrĩrĩ nĩ ndarĩkia gũkũhonia
soprano itangĩhota niĩ gũtarĩria mangĩ tũkamenya twakinya matu-inĩ. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, gũtuĩkaga Ngai aragĩria andũ na njĩra nyingĩ. Yes. Even for, was it Moses? Athiĩ is it Elijah or Moses? I'm not sure. Athiĩ gwĩka atĩrĩ kĩrĩma-inĩ rĩ. Ngai okire na marurume no acokire kũmwarĩria na whisper. Exactly. Nĩkĩo gĩatũma igue ngĩkũria akwaririe na mũgambo ũrĩkũ. Niĩ ona ndigũkĩririkana maandĩko macio no niĩ ndambire kũigua atĩrĩrĩ tarĩ in fact nĩ ta gĩthingithia tondũ ndaiguaga ndaigua tarĩ nĩ ta trumpet ĩragamba na bass nene mũno ngĩcoka ngĩona ũtheri na ngĩigua mũgambo. Ndũgwĩciria nĩ mũthiro wa thĩ. Ndieciririe no maandĩko maigaga atĩrĩrĩ maandĩko nĩ maragia ũhoro wa rĩrĩ matukũ ma ithirĩro signs cia end times ũrĩa gũgakorwo. Koguo rĩ thaa icio no ndakĩhoyagĩra ngoro yakwa gĩkorwo ndĩiguĩte tondũ reke ngwĩre mũhĩa gũtirĩ ũndũ ũgakorwo wĩ mũru ta rĩrĩa mũndũ agakorwo ateiguĩte no tũrĩte kĩhonokio-inĩ ũtungatĩire Ngai you know wĩinĩire Ngai wambararĩtie Ngai na waragia cia Ngai no thingu no theru wa Ngai no mũthenya ũcio karumbeta gakarĩra rĩ mũgatigwo na mũkorano na Ngai. Kĩu nĩkĩo kĩeha kĩnene na njĩra nguhĩ rĩ niĩ Mwathani nĩ ahonirie na ngĩigua nderwo na mũgambo nĩ ndakũhonia. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ mũkamamenya na matunda mũtiũmenyekaga na maciaro. Nĩguo mũgambo ũyũ waria rĩ ngũmenya na kĩ hena gĩko gĩekĩka. Nĩ ndĩrahota gũthiĩ kĩoro ndihotaga gwĩtwara kĩoro. Nĩ ndĩrahota gũkĩra na ihenya ndihotaga gũkĩra na ihenya. Nona nĩ ndahota kũina rĩu ngĩambĩrĩria ũndũ ndaremagwo gwĩka piũ nĩ kũinamĩrĩra ũguo kũ-bend ndingĩabendire rĩu nona ũrĩa ndĩrahota. Koguo haha niĩ ndoka kũruta ũira wa Ngai. Nona Jesu nĩ anjiguĩrĩire tha Jesu nĩ ahonetie ndiramenya ũrwarĩte kũ niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Mwathani ũhonanagia na Mwathani ũyũ mũhĩa ndĩrari ũhoro wake rĩ ndarĩ ciringi anjĩrire njĩtie rĩrĩ ũthiĩ hoere arwaru na ndĩmere atĩ maheirwo iheo ndaheo kĩheo tũhũ na ndĩmere mahone tũhũ. Koguo ndoka kũmera atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũndũmĩte kũrĩ mũrwaru. Na by the way for your information nĩ ngoretwo ngĩthiĩ mathibitarĩ ndarĩ juzi Kenyatta na ndĩrahoera arwaru na ndĩrona ũrĩa wanjarĩirie nĩ mwĩhokeku nĩ aramahonia na nĩ arameka maũndũ mega. Nĩ marahona onawe na wish ndikwenda gũkũwicira ũru ndina homa no wish homa nyumba moko anyway just kidding. Kwĩna rĩrĩ lately nĩ gũkoretwo na attacks a lot of attacks on pastors na ĩratuĩka nĩ ũndũ wa rĩrĩ atĩ pastor nĩ mara exploit andũ no wega njũrie haha tondũ haha hena followers mũndũ ũgĩ protect followers icio rĩ no niĩ mũhĩa tondũ nĩ magĩfolowete right na we nĩwe ndakĩrehe andũ a hĩndĩ ĩyo tuge ũkũmahoera rĩ nĩ mararĩhio kana nĩ mararĩhio nĩ niĩ niĩ hakwa rĩ Mwathani aranjĩrire ngamahoera na ndikamarĩhia na sorry nĩ ũndũ wa gũkuona na maitho macio no nĩ ũndũ wa allegation iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere social media ndinauga nĩ ũrarĩhia I'm just asking for clarification ya mwĩroreri. Kwĩna andũ mararĩhia mahoya na ũcio nĩ ũhoro wonekete na ũndũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ arũmie kĩrĩa waheirwo na kĩrĩa wetĩkirie njoke ndĩmere atĩrĩrĩ kĩhunjio rĩ na kĩheo kĩrĩa Ngai akũheire gĩa kũdeliver andũ rĩ niĩ ndirahũrana na andũ arĩa maigaga ũrutĩre Ngai kĩna tondũ nani ndanatũmwo gũthiĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ Ngai aiga ũmwĩkĩre ũndũ mũna na andũ mageka na makona Ngai. Thaa ici mũhĩa rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere kwĩna andũ moimĩte thĩinĩ wa injiri ĩrĩa yama magacoka kũrĩ ndũrĩrĩ ikahana atĩrĩrĩ kĩhunjio rĩu nginya nĩ kĩrendio atĩa ndĩroka ngakwĩra atĩrĩrĩ ũrutĩre Ngai kĩndũ kĩna na waga gwĩka ona rĩ kĩndũ gĩkĩ nĩ kũrĩ andũ anyu nĩ ũgwĩka ona nona he kũndũ ndĩraiguĩte kũrarĩrĩria ũhoro wa nyũngũ ũhoro wa mbũri ũhoro wa ng'ombe wega nĩ atĩ ndirĩ mũndũ ndĩragweta niĩ nĩ mũndũ ndĩragweta hunjia njĩrĩgĩte kũigua karũgano gake na niĩ ndirahũra hunjia ona ndiendaga gũtuĩka involved erire family fulani nĩekũmeka deliverance akĩmetia ngari wewe ametia ngari rĩ mũrĩnga makĩaga kũmũne athire atĩ kũmahoera mahoya mũndũ ũcio wao agĩkua. Like it's a very complicated issue na ndiĩ mawoni maku nĩ marĩkũ in that topic. Niĩ ndino ndĩrarĩ mũrwaru kuma 2021 ũrĩguo ndarwarire mũhĩa rĩ nĩ ndagerera maũndũ maritũ mũno niĩ wa mbere nĩ ndathiĩte kũndũ ngĩrwo thambio ndĩ njaga nĩ mũhunjia wĩ gatũ atĩ no thambirie njaga na thambi na maĩ ma cumbĩ anyamũranie na magongona ma guka na cũcũ nĩgetha maũndũ mau ma kũrwara mahĩndĩ mathire na ndware mbũri gwa cũcũ kũrĩa mami imĩte no athambirio ngĩkira kira ngiuma nja wa mbere nĩ ndiĩtĩkĩtie wa mbere kuma ndĩkanini ndatũrĩte ndĩtigĩrĩte kuona njaga
ona mutumia ri ena bahati ati ni amionaga tondu ni ndiendete na ni ndiendete riu ni ndaturite na kaguoya kau nona riu ni phobia riria ndacikirire ngimwira ngira muhunjia atiri tareke nyambe thii batai njuke moya ni ndoimire ngithio thecete ngithii bata kawaida no ndoimira hau ndiacokire gwika atiringi ngicoka kahinda kau ndiagithambirio nie na nikio ndiroiga ni kuri Ngai uhonanagia wi mbeca no tari Jesu wanyamaririo anyamarure andu aria anyamariku tondu riri akorwo ni kurarihio ri ingikorwo ndi na mbeca cia kugura kindu kiria kiretio ri ucio ndegugithii kaburi akue ni tondu wa murimo right wanyita uyu utari gwika atia nake uyu ri na ni arutite ri na ni atumite ritwa ria Ngai ricambithio ni undu erirwo thiurehe ng'ombe thiurehe kina ni ndi mundu ngugwete muhia no ni nguga uu ni njirigite ona nie gwitio gacau na ndathire na ngendia gacau hindi ndari murwaru na ngitwara 20,000 no ni ndigukuhitha kwaje utuku ucio ndarutire ndarwarire reke ngwire ndaturirwo maita meri morio nduragwo no ngiuga atiriri ithi Bibilia ndunjira ndukarokere mundu wa Ngai muitiririe maguta no riu guthiete atiriri aria amwe maitiriirio maguta ri matikite advantage cia ng'ondu makahinyagiriria ng'ondu taru muhia mari Ngai ndanginjira ndute kindu itari kana kamugura tutuika mundu gaka ni gakwa wiro neane ati neane nigetha Ngai ahonie ni njui atiriri Jesu witu ri ahonagia andu na kamera metware no anyita no riri ni atia guthiete ati igikorwo ndoka ndimura na ndimuhinyiru na ndina wonje wa muturire ri bado uranjira ndute ihonokero riku andu mekwirirwo andu ni mekuhonokera ku kana andu megwika atia nego kiu kia hagia kwa ni kiu no juzi tu muhia sorry na kazi ni akwa etagwo muhia wiki igiri thiru ri kwi ndumiriri ngira ngorire tondu ni ona ndumiriri iyo niyo itumite ngoro ngithaitha Ngai ngiuka gucokia ngatho ati Ngai ni ahonetie na arahonirie gutari thogora ndirarutire tiga mathogora mau mangi ndakonirwo tondu ndakonirwo ndigukuhitha na ngikomba mbeca nyingi muno cia andu na ni njiraga mundu ungikanyona media-ini we ndakombire mbeca kana ngoragwo na mbeca ciaku na njira iria ndagire na mbeca ciaku umenya ti gugutunya ndagutunyire matigucoka manjethe matigugwetha anjire go produce matigugwetha tondu riri ni kurwara ndarwarire mugongo na tondu hi mbeca ciaku no korwo wanengerire ndi mundu you know ndi muhinyiririku ka ndi murwaru ndoi ni ngona ngucokerie ri Ngai ni aranjaririe na aranjira ni arandathima mwaka uyu na aranjira mwaka uyu ni nguri handu mathire mothe koguo ndukanyite we uranyona na ndukanjethe no unjethire tuhoe nawe kana tucokie ndugu iria twari nayo no ndoka kuga atiriri muhia thiini wa ndumiriri ino Ngai arahete ri ya guka gucokia ngiuka gucokia ngatho ndai na ndumiriri na ndukakenjurie kanduikite mundu wa iroto tondu ni ndotaga wathoma meci ego ndakuria ndukanjurie no nginjurirwo ni ngukwira atiriri ni ndotaga na ti hindi ndambiriirie kurota Ngai ni anyumagirira in fact ona ta president wa uria the current president agiuka ni ndoi niwe uria ungi wariho ona hindi ya the late Kibaki bado Ngai ni akoragwo nguririe maundu macio riu ni ndarota ndengeretio muno ni itheruka ni guo serious watengeragio ni ni andu no matinanyita wa mbere ri no utengerio na njira ya kiroho tondu kaingi Ngai ahea mundu ni umenyaga kiria gituma mundu ahea uhoro kiroho-ini kiroto-ini wi mwiri-ini uyu no wage kuona maundu maingi no wakoma ri thi ndukuonaga wi toro biu ati utengeretio no kuhoketeke kwina andu maratengerania na irathimo ciaku kiroto kiu warotete ri niho ira no korwo kwina andu maratengerania na kirathimo giaku makiriho koguo bas koguo warota ri atiga guthii uguo kiraga andu anga ndirarotire ndironirio andu acio rera ri marengago ndirikana muthenya umwe ndathire American Embassy ndaigua ndi guthii Boston ngaigua ca ngiona gakundi gaka ka andu ana ka mutumia witagwo nyina wa fulani thiko mugweta ri na andu angi pastor angiri twahoya nao ri na andu angi eri ri twari andu kindu atandatu ngimera ari na ari ithe rucio niguo ndirathi kwa American Embassy mukihoe ati thutha-ini ndacoka ndiaheirwo visa thutha-ini ndacoka kwirwo atiriri matigirwo makiuria Ngai atiriri ndungata yaku yathie tutige nau no tuonana nao maranjira atiriri ni ugathie ni Ngai kwenda no ni ndiramenya visa manjira atiriri no marakuhingira na kuria nderagwo ni tungiakuhe we thi ugerie next time gihengecania koguo kuikinya kwina roho wa andu maragutengeria ri
gutengerio ti kwega uronekana ni kiundu bado no itauke maundu maingi kwina maundu maroka guguthitindika koguo tutiai kwamurania namo niguo ni Ngai akuhe kihuroko na ndwa Jesus name in Jesus name thini wa ritwa ria Jesu amen tucoke riri ni twacoka no wako kindariria horo wa uria Ngai arakuhonirie na no wako kinjira ati wina mwitongi Ngai aragwitiire na ni kugweteire horo wa kuria Kenyatta yeah I would like now you tell us about the Kioneki nikoretwo ngigithie Kenyatta kuma ndairwo mwathani anjira ngahoere arwaru ni dinero ngahoere murwaru fulani na fulani no ni kiria njoere ndina arwaru igana na tuhoete nao na ngona Ngai agika maundu ma kugegania na makiria mundu gwitwo Muhia ndiuka no aririkana ndakurite ni ngorona ciana cia ndigwa anjirite ndenda wambe wike ithabu atiriri wone wega wa Ngai no tugi wa Ngai wina ciana cia ndigwa urateithia kahindo kau no watahwo indo ciathie ciothe nyumba yatigwo etari ona ki ngari ni ciatahwo tondu ngari ndiari we mwe Ngai ni anjigwire tha na indo ici ciothe ciathie tondu wariri ndwari ni yoka nyumba mbeca cia nyumba ni ciambiriria kwa accumulate ni ciingiha ndire na wiki koguo ni kuoya ngari kungi ni go mikomba Shairok uguo no Ngai uyu ri Ngai uyu ni ndimuonete tondu ciana cio cia ndigwa itikoretwo ikirarira na ndiendire kumeheria gwakwa na igire nguikara nao ona korwa mwene ndakimaneanire gitigwo na tunini no Ngai uyu akoretwo agituhe gia kuria gia kunyua na mawega mau mothe ndamaturanira ri ndirona ona korondo ya thi yothe twike ibuku na iria ritwike rangi wa kwandika mawiko mau ni ndiragire handu mangeiganira ndirona riri undu uri ingikira Ngai no hingurire kigongona gia kwambararia ritwa ria mwathani koguo ndina kioneki gia kuhingura kigongona kure Kiambu Road ni tukuhingura nyumba ya Ngai ukinyetie ku nginyetie riri nginyetie kioneki gia kwira andu ndirahingura kigongona na in fact andu kwina mundu morerutire na Ngai amurathime aroigania kurugura mabati mothe magwaka hari ungi nake urerutire araigirania kugura machine ciothe cia kuhunjia kindu kiria tutigaretie riu mugunda ikwenda kuga twambe tugure no ningi ungikirutirwo mundu wa ugure ri gutire na thina no turenda kwamba kuringana haria kioneki giakwa kiri na thutha-ini tugacoka hariu tukuris tugacoka tuhagure ni undu wa tha cia Ngai na ni undu turenda gwika between now na July turenda gwika undu ucio thiini wa kigongona giki turenda gwaka ri ni turenda bado gukorwo na giikaro gia ciana cia ndigwa na bado gacukuru kiu nikio kioneki giakwa noguo niguo mwathani andeithĩtie na niguo ndirenda gwika njathikire uge wake niguo tondu imagine we muhonie ri muini wa rwimbo raigire niki ngithukira Jehova nakio ati no njoire gikombe kia uhonokio Daudi akiuga ati ni gukena ndirakenire maranjirire tuthie nyumba-ini ya baba na ni ndiroigirie atiriri Ngai tondu ndanenda gugwikira undu ucio ndirenda kumenya kuria mbeca ikuma kana ni ateta ati ni uhonetie na gitumi gia kigongona giki ni riri andu moke manyue githima kiama Ngai arogocwo ndimere uhoro wa Ngai wama uhonanagia ategwitia mbeca Ngai muthingu Ngai mutongu Ngai wina indo ciothe na kungikinya no nginya muhia tondu ndigukwira ati ndikoya iheo ri akinya no nginya andu makaruta ri ni moke marute magicokagiria Ngai ngatho ati ndoka gucokia kindu giki ngatho ona nyonete guoko kwa Ngai. Wow, that's great, that's amazing. I wish you well in the dream. Thank you so much. Na nigoka ku witness karibu sana kihingura kigo ona ni nyandika thimiti igiri nyandika kugurira igiri nigugura igiri no gwakati process yeah tutugithi guo tugiteithanagia ni tondu tukiri arata niguo riu ri away from that now I think we are winding up unless we have kaundu kangi no ni tukuhoya tukirikia ni ukunjirite ndenda utuhe namba ciaku ndo mundu ngenda gukinyira riu namba iria nguheana ri namba icio ni namba ona korwo ti yakwa ri no ni kunginyira wahurira mundu uri ukuoya ni kunginyira nayo ni PA kana ni ndina PA no he mundu wiho ndahoire ndirahoire akihona Ngai arikie kumuhonia ri aroigire Steve ni ndigukuaga arerutira na ngari yake tu anguage koguo ndirona weke tuhuthagire namba yake tondu namba yakwa gukoretwo na bara nene tondu wakiuga hindi ndirakiri murwaru thimu ndiagithie na wanyita ndiagicokire kugura ingi thutha-ini yoka ri na ndinakwira yagithie atia ni ndendia thimu ni ndendia laptop ni ndendia maindo mothe na iria ingi ni ciatahwo ni ndatigirwo uguo koguo ni uguo hana ri
ndina ngai nguite munene gitumi kia heane namba ngiri ya mundu ngiri ni tondu namba iyo ndinayo mundu ucio tukoragwo kaingi nake hingo ciothe na niwe ndirenda tukorwo tondu ndina andu ingi ndirahoera thimu-ini no na thaa ici twinawe haha ngiheana namba ino ndirenda mundu wothe murwaru ndikuga magerie ngai wakwa no ngwenda marorie ngai wakwa mone uria ngai ekaga koguo nitukuhoya we murwaru ndukahenio cancer ni iroraga cancer ndiroraga cancer ni horo wa kuhera mehia na kuhoya thiini wa ritwa ria Jesu utiri murimo ndirenda gukwira ati ndukae kuhurira ati tutikahoe just call tuhoe na ni ukuhona yes no turathi na mbere I'm listening koguo ndirenda kuhoera andu aya a ngai mundu wothe wi diaspora mundu wothe wi Kenya mundu wothe wi kuria kwa Arabu Jehova ni okite guthengia ruo ruu ruturite mwiri-ini waku na to ndwari biacara icio ciaku ciagwire muci ucio waku ngo maringire kiro ugeitika thi kiro gia kihiko gigeitika thi there is this God of restoration ndirathi guku restore kihiko giaku nigetha maundu mothe magire na makinyanire niguo nithi gutia kigeria ngihoere andu aya na namba nduramahe namba yakwa ni 0 namba yo ni 0741 012 334 0741 012 334 wow nerutaga ritwa ria James Mbogua yes wow riu hoera andu aya niguo tukuhoya haleluya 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 Ngai mwega na muigua tha ni ndoka mbere yaku gucokeria ngatho kwanirira ati wi Ngai wa kugegania na wa gwitigirwo woci wothe ni waku na ngatho na riri na gitio gutiri ungi muhonania tiga we gutiri ungi mutuhaturi tiga we gutiri ungi njamba tiga we ni twakwambararia na twiga ona thi ya tokoyana na mawaganu na mehia ona thi ya thingitha na mauru maria mari kuo Ngai urio Ngai hinya waku ni wa gutura ni ndoka kwambararia ritwa riaku mwathani ni kuri moritwo ni hinya ni kuri mathinikite ni kuri magite mwerekero na makarigwo mekurira ku nowe mwihoko wa Isiraeli we kirigiriro gitu Ngai ni ndakuhe ugoci Nidoya gikombe kia uhonokio thathaia ritwa riaku nyambararia ritwa riaku njuge we niwe ukagarura maundu ukagarura miturire ukanina ruo ugateithura andu aku Ngai kuri aria mamakiritie hinya Ngai urogocwo Ngai urokumio Ngai urambarario Ngai uroneneha na kwitukira channel-ini no mwathani wa matu-ini Ngai ni ukite kuhonia andu aku Ngai ni ukite kumeka maundu mega Ngai ni ukite kumacerera uyu urathikiriria ihoya riri Baba ni ukiritwo ni hinya ni agite njira ni arigitwo ni mwerekera no gicoka giaku kina hinya muririkane no murathime riua ria wega waku rimarire Baba witu niwe uthingithagia miako yothe yakitwo ni thu owe Ngai uhonetie owe Ngai unjiguiriire tha owe Ngai undorete na ritho ria tha ni urathie kuhonia ngi ni urathie kumahatura ni urathie kumaririkana ni urathie kumateithura uyu wi Ruraya ni urathie kumuhonia Ngai uyu wi Kenya uritwo ni hinya utari nginya na gia kwirigirira reke amenye we niwe kirigiriro reke amenye we niwe mwihoko na rio ritwa riaku ritura rigocagwo Ngai wa ngai ciothe riri na gitio ni ciaku ngatho na riri ni ciaku mwathani ni ndaguthathaia ni ndaguthathaia ni ndaguthathaia ni ndaguthathaia owe mutheru wa theru owe Ngai wa Ibrahimu owe Ngai wa Isaka owe Ngai wa Jakubu tamburukirie cio guoko murwaru gituma kiugo giaku kimahonie gituma kiugo giaku kimakure na kimateithure owe utumaga atumia thata matuike nyina wa ciana ni ndaguthathaia ni ndakwambararia ni ndagucokeria ngatho ni ndoiga wi munene njamba ya ita nduhiũaga na ndũceragĩrwo ndwĩhĩngĩcaga ndũkomaga na ndũcũngaga ndwĩhumbagĩra mĩrĩngĩti ũkerigwo tondũ tũngĩkĩrorwo nũ tũngĩteithũrwo nũ Ngai witũ nĩ ndagũthathaia nĩ ndagũtũgĩria nĩ ndakwĩnyihĩria nĩ kũrĩ manyamarĩkĩte mĩciĩ-inĩ mahandĩre mĩciĩ yao nĩ kũrĩ morĩtwo nĩ thayũ mahandĩre mĩciĩ yao
nĩ kũrĩ matiganire macokanie, angĩ marakwĩhokera mũthuri, ũngĩaga kũhoya mũtumia. Ngai macamithanie no magomithanie, ta ũrĩa wagomithanirie Rebeka na Isaki Mwathani na njĩra ya Eliazaru baba itũũra-inĩ rĩa Mesopotamia Mwathani, kũrĩa Rebeka atahaga maĩ. Ngai mũnene wa theru, nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndagũthathaiya Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai, njara yaku na gĩcoka gĩaku kĩhinya Ngai, wĩ wa kwĩhokeka. Watongoririe Jakubu agĩthiĩ Harani, na ithuĩ twĩ mũhuro ũyũ wa riũa, tũhotithie gũkũmenya Ngai, na gũtigana na maũndũ marĩa matagũkenagia, na gũthũra maũndũ marĩa ũthũire, ũtwendithie ũrĩa wendete. Ngoro ikũnyotere Mwathi, ngoro ikwĩhoke, ngoro igwĩtĩkie, o we kĩĩrĩgĩrĩro kĩa arĩa atheru. Mwathani nĩ ndahotha eroreria ya Ngai morĩtwo nĩ hinya makarigwo megwĩka atĩa, na tondũ ũrĩ mũnene na ũrĩ mũigua tha, nĩ njũĩ ona thĩ yatũkũyana na mehia na mawaganu, nĩ wĩyamũrĩire arĩa wĩyamũrĩire Ngai nĩgetha magũtungate. Hota hĩndĩ ya Gideoni harĩa weyamũrĩire baba arĩa megũthiĩ mbara-inĩ. Ngai witũ, twĩ mbere yaku baba na gũthaithana kũingĩ nĩ tondũ wa Kenya na maũru marĩa marĩ kuo Ngai, na mathĩna marĩa marĩ kuo baba, na moritũ maingĩ Ngai. Harĩwe Mwathi, harĩwe nĩho tũnyoteire, harĩwe nĩho tũrenda. Ũkawaranĩrie na ithuĩ, ũkatungatĩre ngoro citũ, tũthũrithie marĩa ũthũire. Mwathani tũtũme nĩ tũgwathĩka, nĩ ũrahonirie nĩgetha ngaririkania arĩa arwaru nĩ ũhananagia, na arĩa me mehia-inĩ makũgarũrũkĩre Ngai ũmahonie mehia, ndwari ya mehia, mamenya rĩtwa rĩaku na mamenya wĩ Ngai, tondũ kiugo gĩaku kĩraiga atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya hinya, njake mũthiriringo, harĩa atheru moragĩra makahonokia mĩoyo yao. Nĩwe ihonokero rĩa arĩa atheru, nĩwe ũmateithũraga, nĩwe ũkũmathara mwaki-inĩ. Matukũ maya tũrĩ na mahinda marĩa maroka, thĩ nĩ thingithĩte, thĩ nĩ ihũrĩte waganu, thĩ nĩ ĩrahurutana, no Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndarahurutĩka. Ngai mũtheru ũtarĩ mwaganu, Ngai mũthingu, Ngai witũ, ihoya rĩakwa no rĩrĩ rĩmwe baba, arĩa Mwathani witũ manahoithio nginya mĩhianano, manateng'erera mĩhianano, matakũmenyete na matakũĩ, garũra ngoro ciao, mahe ũũgĩ wa gũkũmenya baba, na arĩa ũkwenda magarũrũke kũhĩtũkĩra Mwathani wa matu-inĩ haha njũkĩte kwaria wega waku baba. Ihoya rĩakwa no rĩrĩ rĩmwe, garũra ngoro ciao, garũra ngoro ciao, garũra ngoro ciao, garũra ngoro ciao. Atumia arĩa mararĩra nĩ tondũ wa ciana ciao, athuri arĩa marakaya nĩ tondũ wa ciana ciao. Ngai, rĩrĩ nĩ ihoya kanitha waku baba, nĩ ũndũ Ngai witũ karumbeta nĩ gakirie kũrĩra. Garũra ngoro ici nyũmũ, ũigire ngoro iria nyũmũ nĩ ũgacitua njororo, na ũcoke ũciĩkĩre roho waku mwerũ Mwathani, mũgatuĩka Ngai wao na ũmatuĩke ciana ciaku. Maririkane Mwathani mbugĩrĩrio ĩrĩa ĩrĩ kuo, maũru marĩa marĩ kuo, waganu na mehia marĩa me kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, kĩa andũ arĩa magũtigĩte na mageka Mwathani na maũndũ ma gwĩtongoria na mbuguĩro ciao ene. Ngai witũ, reke mamenya wĩ Ngai mwaki na ndũrĩ itherũ, wĩ Ngai mwaki na ndũrĩ itherũ. Garũrũre ngoro ciao nĩgetha tũtige kũhĩtithia ng'ondu ciaku nĩ iracaya, iria ingĩ Mwathani igatitimũrwo nĩ hiti werũ-inĩ, ikũrĩra kũna ikũrĩithio no. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, we wamũranaga Ngai witũ twamũre kũna, tũgũtungatĩre tũrĩ athĩnjĩri, tũgũtungatĩre tũrĩ rũciaro rwaku, nĩgetha tũrehe aingĩ baba na tũmonie njĩra yaku baba.
Daudi aroigirie atiriri ni gukena ndirakenire riria maranjirire ni tuthie nyumba-ini ya baba. Ngai urogocwo kigarura ngoro nyingi, ona aria mamahĩtithĩtie na aria macaithĩtie ng'ondu na magacinyarĩra, Ngai garũra ngoro ciao, nĩ ũndũ wĩ Ngai mwaki, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, rĩtwa rĩaku rĩgogocwo. Ririkana bũrũri ũyũ, tuohere Ngai no tũrekere. Ririkana kĩgongona gĩaku, ũtuohere no tũrekere. Mehia na mawaganu marĩa marĩ kuo, tuohere no tũrekere, ũtũthambie no tũtherie. O ithuĩ andũ a rũciaro rwaku Baba, nĩ ndaria thayũ, nĩ ndaria wega waku. Tiga marakara Ngai, tiga marakara Mwathani, tiga marakara Ithe witũ. Tũkinyerie wega waku Baba, na wamũkĩre ngoro ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twanyiha wamũkĩre ngatho riri na gĩtĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Yes, mwĩrori-inĩ wake iguĩra mahoya kuma kwĩ Mr. Steve Jacob ndikihokene wako kirathimo nĩ cio ya muthenya wa ũmũthĩ, na no ngũririkane kambuni itũ nyitĩrĩire Silver Bloom Real Estate. Twĩna mĩgũnda Malindi, Matu, oro hamwe na kũrĩa mwena wa Juskamara. Juskamara nĩ ciringi 499, Malindi ciringi 80,000, kũrĩa mwena wa Matu nĩ ciringi 180. Ĩtikĩra gũtũcera ofici-inĩ citũ hamwe na wa Ruiru ũkorwo ũkĩmenya ũhoro makĩria. Namba cia ofici nĩ 0757 005 000. Tukonagire na Steve Jacob eno akĩigua nĩ akwa gĩtũra hiya na kĩoneki gĩa kanitha. Ũkorwo no wende kũmũnyitĩra na njĩra yothe kana kwaranĩria nake, namba yake ya thimũ nĩyo akorwo akĩheana. Ĩtikĩra tucemanie next time in the next video, ruthenya wa rũciũ, same time same place. Nĩ ndĩmwendete mũno. Until the next time, bye bye. Nawapenda sana.